The newest artist in town, Team Master. Mpatie hii microphone. Mi amor de mi vida. Na 1 million views. Wow. Congratulations. Thank you. Wow. Oraigua atia? Ndaigua gucokeria Ngai ngatho muno. Ni tondu ti kawaida thutha wa wiki igire gukorwo wina 1 million views. Yes. Ngaigua kugoca Ngai muno. Amen. Gucokeria aria mararutire wira ucio ngatho. Tindu tigane ndingikinyite haha. Katoinire chorus riu na thauti yaku chorus. Ikoro Ngai wakwa ndukire ndaka. Ikoro ndwategeire kayuga kwa gutu. Ingia kaire u na niguo ndatirikitwo. No ni wega Mulungu ni kuigua ihoya. Chokera ringi hau chorus. Ikoro Ngai wakwa ndukire ndaka. Ikoro ndwategeire kayuga kwa gutu. Ingia kaire u na niguo ndatirikitwo. No ni wega Mulungu ni kuigua ihoya riakwa. Ni urabanga kwandika nyimbo ingi nyingi muno. Wow. Nyingi muno. Ndina ruo ndirahariria thutha uyu. What is your favorite song? Chorus iria wendete muno ta miringithie tureke uthie na ni ngatho muno ni guturehera iheo na gutuhe wira rwa ruothe o rwa mundu wothe. Waimba ke mundu uyu wa Ngai, waimba ke riria ndarathimwo. Ngai wakwa ndirikana niki giatuma tuke ngoro. Wow, what a voice. Wow. Thank you. Wow, thank you sana. so much. Riu tucemanagie migithini ya Spencer. God bless you. Thank you so much. Team Master. Wow. Sasa kesho atatuingilia. Sasa hiyo chai tumemalizia hapo. Tunashukuru sana. Tembeni na jangiridosi. Nitabeba hii kikombe.